Christina Kenyatta akĩnyitanĩra na atongoria angĩ kuma kaunti ya Narok nĩ ararugũririe irathi 3 cukuru-inĩ wa mũthingi wa Masconet ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya rũgongo. Irathi ici irĩhũthagĩrwo gũthomithia ciana iria irĩ na mawathe kuma mwena ũcio wa Narok. Twĩ haha ũmũthĩ kũhingũra irathi ici tũrateithirie gwaka tũrĩ National Fund for the Disabled of Kenya, na nĩ twakĩte nyingĩ irathi, dormitory, nĩ twakĩte nginya na dining rooms, na rĩu ĩno ĩrathiĩ kũhingia projects 99 iria tũrĩkĩtie gwaka. Kenyatta oho araugire rũhonge rwa kũheana mbeca kũrĩ andũ arĩa mena mawathe nĩ rũheanĩte mirioni 7.5 iria igũkorwo igĩteithia ciana cia cukuru, kuona thirikari nĩ ĩrĩheanaga mbeca cia kũmarũmbũiya ihinda kwa ihinda. Oho nĩ araikirie rĩtana kũrĩ aciari arĩa mena ciana cina mawathe na kũmoria matigahingagĩre ciana ciao mĩciĩ-inĩ no mamatware thukuru-inĩ nĩguo mathomithio o ta ciana iria ingĩ. Aciari arĩa mena ciana iria ina mawathe nĩ twamũhoya mũrute ciana icio kuma nyũmba. Kwĩna arimũ, kwĩna irathi, kwĩna mathukuru marĩa makĩtwo ma gũthomithia na ma kũrora ciana icio, koguo marehei nĩ tũkũmateithia. Kũringana na riboti cia andũ arĩa meyandĩkithĩtie, kaunti ya Narok ĩna andũ makĩria ma 5,000 arĩa mena mawathe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.